Ndũngĩhotekeka ũciare ciana ithano, ũrere, ũthomithie na macoke matuĩke we ndũgateithio nĩ ciana icio. Nĩ mũndũ mũcenjanĩrie. Ĩgua mũtumia akĩrĩra no aciare ciana inyanya ta maitũ ndũrokothi na mamu wanyu, ciana inyanya, kenda, 10, na hatirĩ ona ũmwe ũngĩmũteithia. Mũkũrũ ũcio rĩu akirie gũthiĩ irima atarĩ arĩra gũciara gwake. He kĩndũ acenjanĩirio, he mũndũ wao kana cũwe kana tatawe kana he roho waririe mũgarũ. Ndũngĩhota Ngai akũhe ihĩĩ ũrere igimare ithimare ciumagare na itikũgune. Hapo kuna shida, kuna shida, kuna shida. Tigota kũhunjia Jesus Christ crucified very powerfully, tũcoke tũgeterere matatũ na arĩa tũkũhunjagĩria. Kuna shida, he kĩndũ gĩcenjanie. Elija nĩ atigĩra Elisha roho wa poverty, nake ũmenye nĩ ũndũ wa poverty atigire aruma Gehazi to a point ya gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ na anointing te mahĩndĩ make mariũkagie mũndũ mũkuũ, tondũ ndarĩ mũndũ atigĩire. Marĩ athĩni biũ, thĩni nginya thĩna ũtũmaga mũndũ akũre mũrakaru, tondũ kaĩ kũgĩra nguo cia Naamani arĩ ũndũ mũnene wa gũtũma ũrume mũndũ nginya rũciaro. Ekire mbũi ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nguo iria ti ciake, ona kaba angĩamũria cokia ũgĩe handabu kinyĩra Naamani ũmũcokerie indo ciake. Sasa hizo si zake na hii si zake, vita ya nini? Huduma ĩgĩthira ũguo. Maguta marĩa marĩ matigĩrwo Gehazi akĩrumwo na mangũ, ndatigĩirwo maguta, atigĩirwo kĩrumi. Nake Elisha agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ na maguta ahonagia andũ e mũkuũ. Kũhonia mũndũ wĩ mũkuũ, that's not an achievement, that's greatest failure. Come on, healing from the grave is not an achievement. Ona we mwene ndũnamenya kana kũrĩ andũ wahonia. Ũmũthĩ nĩ tũra shift. Andũ amwe makĩra tongu mũno nĩ ahũria biacara, andũ a kwĩhũrithania kwanja, andũ a gũkĩra 5 na arĩcoka nyũmba thaa 3 na bado wallet to njega. He kĩndũ gĩcenjanie, he kĩndũ gĩcenjanie. Kana andũ moire mũnyaka waku na njata yaku ya biacara, ũgĩtigwo moko matheri no kwĩhũrithania tu day in day out. Wĩ mũthaka mũno, gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtangĩkwĩhũgũrĩra gũkũgeithia, no ti makĩria ma hau, nĩ ngeithi tu. Watuĩkire tarĩ we Maria ũgeithagio nĩ kila mũndũ. Ngũkũgeithia Maria, o mũndũ akirakia nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩwe ndakũgeithia Maria kuma rũcinĩ wahanire mĩrĩ. Atĩ kanda ciothe, my sister, no ngeithi tu. Nĩ aje, nĩ aje madam, ndeto gakinya hau ũkahĩtũkwo nĩ rika rĩaku hau no ngeithi we. Sam, nĩ aje uga nĩ warega. Ndarega. In Jesus' name. Yes. In Jesus' name, the baby must come back today. Na ndĩraria ũhoro wa today. We are going home under a heavy, heavy, heavy weight of revival. Mothe tũranyita waya 500 megawatts. Yes. Transformer ile 500 megawatts, we are receiving it. Tutaleta uchawi chini, kuonewa chini, kuchukiwa chini, kusanganywa chini, tunaweka chini. Hey! Oya moko guo, uga my baby is coming back. My baby is coming back. Mũtumia ũyũ ũmũthĩ, Jezebeli ũyũ arainũka na kaimba gake, tondũ rĩrĩa maumaga ngĩti-inĩ ha Suleimani, ngĩti-inĩ ya State House, o mũndũ arĩ na kĩrege gĩake. Ũyũ gake ke muoyo na ũyũ gake agathike. Na mũndũ ũcio mũtikanacokanie nyũmba ĩmwe nake rĩngĩ. Ona mũthamaki ndangĩtĩkĩra magaikaranie. Ya no nginya ũheo security. Nĩ ka-adoptirwo mũthamaki. Tondũ mũthamaki no agatuire gake, tondũ rĩu gaka no mũtumia ũyũ no athiĩ akahe thumu, no akoragĩre mũciĩ. Kĩũngũria wĩmenyagĩrĩra aya twĩtanaga arĩ na arĩ ithe witũ, aya tũtũranagia nao, aya tũikaranagia nao nyũmba ĩmwe, ona gũkũ kanitha-inĩ noguo mũikaire. Be careful, angalia ni nani mko na yeye, ni nini anakwambia, anaitwa nani. Ona wamuona na kara na wamuona na gĩtambaya, be careful. Na wamuona na igoti rĩa Gideon, be careful, pengine ni mchawi wa kiroho. Mkikaa na yeye chini atakuroga, kuharibu. Ona angorwo nĩ intercessors, be careful. No mũkorwo nake intercessory-inĩ, no nĩwe aranina, nĩwe aretanĩra. Na kũrĩ andũ moĩ gũcenjania. We nĩwe ũramwĩrire nĩ ndĩrenda mũthuri, he mũndũ ũnjũrĩtie, rũgama nani, rũgama nani, Monique. Ukanda ĩno ma ndĩkericũkwo tondũ I possess him. Nake kumania na hau handũ ha gũkũhoithia akanjia kwĩhoera. Nimefunga Ann, namfunga, nimemfunika funi, nimemvunja koko, nimerarua sura yake rrrr. Atĩ na nĩwe mũhoyaga nake ũhike no na agacoka agakwĩrwo, I'm telling you, niĩ ũhoro ũrĩa nyoneire kĩhonoko-inĩ, ũru ũrĩa waiyũrire nyũmba-inĩ ya Ngai ndũrĩ kũrĩa nja. Twacenjanĩirio, ĩĩ twacenjanĩirio. Andũ acio makoragwo na kũu makoragwo marĩ akenu, ĩĩ thuri icio. Na nĩ ndĩmwĩraga ona rĩrĩa ciũkaga haha harambee, na nĩ tũmetaga harambee, na ũkona ti ega, ona ona mĩingĩrĩre. Na nĩ maracũna kĩromo gĩa thĩ mũno. Nĩ kwĩmumunya. Ti ega, no nĩ akenu. Eh? Hĩndĩ ĩyo matiga ngũkũ handũ ĩrahĩa merana tũmbe tũingĩre. Tũmbe tũingĩre. Rũrĩmĩ rũhatĩte karakara. Mwamuna maikarwo na kaga ndiendaga ndiaragia mũno. No ndĩ mũrata wa bishop wanyu. Wa cardinal. Na nĩ aranjĩrire nĩ kanitha. Ndirĩ mũhonoku. But my wife is a convertee. Na Na nĩ twakagĩra Ngai. Na father wanyu. Na father wanyu ũyũ father nginya matimenyaga ndirĩ father. Father archdeacon nĩ mũrata mũno. Na nĩ twakagĩra Ngai, tũndete Ngai. Itanaruta ciakwa mũndũ wa Jane e ciaku. Mũndũ wa Jane nĩ waraho agoka hana ũguo akongerera 50 na nĩ mĩhehu ũkaigua nĩ atũhe ngiri 50. Mũndũ wa mbui kana mũndũ wa mbui ũkoguo nĩ Eliud ngiri igana. Ana makore tũtumia twĩho twĩho tũnene tũnono tũrengete njuĩrĩ tũtathondekaga njuĩrĩ ko yenjetwo njuĩrĩ nguhĩ biũ. Tũtumia tũu twĩ mbia tũu tũtarĩ njuĩrĩ tũkorwo tuohetwo box ũkoraga ũkona ko to kega ke kĩnuthu oke kauga niĩ na arata akwa othe a cukari. By the way, ithuĩ tũndiraga na cukari, twĩna arata akwa ũguo othe Rebecca wa Jane twĩna ngiri magana merĩ ma 50 akehera rĩu ũrĩa main agatigwo ũkuga rĩu ndongerera ciakwa na arata akwa, me and my wife ndĩna na gũtirarĩ kwega nĩ mũĩ ti kwega ciothe ndĩroka ciongerera ciakwa ngiri magana mana twakioe magana maigana maina 50 na 50 koguo manana ngiri magana manana andũ arĩu macoka makuga tũtigũikara mũno ya andũ tũgũthiaga ti handũ nĩ gũcoka macoka harĩa ngũkũ-inĩ na harĩa mũtũngi ũrĩ harĩa harĩa kĩnyuĩro kĩrĩ. Oh, na nĩ na nĩ ũhoro ũcio nĩ wathira tũkoya moko ũguo ithuothe tũkuge Ngai rathima athuri aya na atumia aya o kĩndũ na kĩngĩ. Andũ acio magathiĩ na mbere gũtonga na inyuĩ gũkũ mugaga nĩ angoma na magĩrire kĩrathimo kwanyu kĩaumire mathabahuni-inĩ manyu nĩ inyuĩ mwamaneire. Gakenge nĩ gacoku. Gakenge nĩ karacoka. I'm telling you, muoire moko mũkĩmera Ngai ũmahe kĩndũ wa ngiri igana ongererwo kĩ Kĩndũ wa igana. merĩ icoke kĩ Mana. Githĩ githĩ andũ acio matiatonga? Eh. No kĩrathimo kĩauma kũ? Gũkũ. Ne macenjania. Nĩ ithuĩ tweneana. Mwaneana kana Matigũtunywo. Gatigũtunywo. Ũgacoka ũkaigua rĩu MC rĩu tũrenda tũrenda mwena wa honoki. Ah, mũgeni witũ wa mbere nĩ Nyaruai. Mwĩ ndakoretwo gũkũ bũrũri hĩndĩ arokire kona Nyaruai ũkũ. Mwathani arogocwo. Ii nĩ menyereirwo nĩ Ngai na itanagweta rĩtwa rĩakwa no nyende ũhingũre Isaya, hingũra Isaya. Thaa 6 he ciugo, he ciugo irurumũkaga. Ũthiĩ nginya harĩa ngũkwĩra. Ciugo irurumũkaga. Akarĩkia ithoma akauga, Jean, no nyende ũndongoreirie rũrĩa rwĩtagwo Paũlũ, Paũlũ Kĩmera, rwĩtagwo Paũlũ Kĩmera, Paũlũ Kĩmera. Nĩ njokagia ngatho nĩgetha njoke ndute indo ciakwa thutha wa kũrĩa nuthu ithaa. Ũkaigua kwa nĩ mũĩ gũtikoretwo gwĩ kwega, nĩ tũracokeria ciana cukuru. Kanyengera na akũmbakũmbĩte ũguo ciringi 500 thutha wa ũira na rwĩmbo. Mũgeta mũgeni ũngĩ, mũgeni ũcio ũngĩ ũroka haha nĩ mwarĩ wa ithe witũ Teacher Naomi. Rĩu kwanja ũcio rĩu nĩ ũndũ wa kũrikĩra nĩ gĩkũrinu, arokĩra ena rwĩmbo. Arauma gĩtĩ-inĩ na rwĩmbo atĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũgocwo nĩ arĩa wendete ĩkwanĩrĩra. Arimũ othe moke manjĩrĩrie. Arokĩra na rwĩmbo Na kuma arimũ. na kũrĩa thutha. Yacokaga ko haha he mũndũ wakorwo na kũrĩa mwarimũ kana nĩ mwarimũ mũnyinithie, mũrũgami mũnyinithie. Agacoka agacoka kĩbeti-inĩ kuga mũĩ ũrĩa thirikari ĩtũtindĩkĩte ti kwega. Akaneana 300 na nĩarenda 50 ya bĩa. Ũkũnjikĩria, nĩũkũnjokeria 50 cia tukutuku nĩ ũndũ wa tukutuku haha. Nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩno yokire kanitha ya poverty atĩ kĩheo kĩrĩa kĩngĩ kĩraheanwo nĩ kĩa yuthi na nĩ ũhikima kona yuthi kĩheo kĩrĩa ĩkuanĩire ĩna nginya cemani wao nĩ kĩbeti ta gĩkĩ kĩa merĩ yuthi yothe, yuthi ya andũ 50, yuthi ya andũ 150, na macoke mahũrwo nginya maikarĩte ũguo na mũhiki nginya ũũ, nginya me mũtu igũrũ wa mũhiki. He kĩndũ gĩathire na ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ũmũthĩ, he kĩndũ kĩathire kĩeheririo from the kingdom gũgĩtigara thĩna atĩ project ya 100,000 no ĩkwo nĩ othe andũ ta 2,000 mĩeri 4. Something happened atĩ turenda kũgũra speaker ĩno. Pastor Sir James oraga mĩmero nĩ ũndũ wa speaker ya 60,000, screen ta ĩrĩa ĩ harĩa kũgũra ahonoki. Ngai nĩ nginya hakinya handũ mũndũ wothe wĩna thogithi ciringi ikũmi ikũmi ikũmi, akorwo wĩna thogithi nĩ ciũnganio nĩ mwana kana maharambe mau, mũndũ wothe wĩna tai 50 50 na kũbungĩrĩrwo ngacibũ haha gĩthũri-inĩ. Niĩ ũrobungĩrĩra ngacibũ nje kana macakaya, siniweke hiyo handkerchief, mi siniweke hiyo handkerchief, yani ti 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 ngacibũ ĩyo nĩ kĩbaũ ya nini warahogo meno, no nginya yume kanitha. Ngai amũcokie indo-inĩ cianyu. You own businesses, you own fleets. Kĩrĩa kĩoirwo kanitha gũgĩtigwo gĩthĩna, success, wealthy and healthy cigĩthi na andũ arĩa nginya matetĩkĩtie, and the church was left wreckage. Nĩ andũ arakaru othe, karigwo nginya nĩkĩ, nginya ũgakora kwĩna magombano baina ya washirika na wanamuziki, tondũ arainithia akainithia haha ukiona nina rukaru moyo nini ũrĩa arainithia na energy, no arĩa marainĩrwo nginya gatagatĩ-inĩ ũgakora marumbano. Horia indo icio, horia indo icio, tũtingĩina ũguo, tũtingĩina ũguo, tũinĩre Ngai tarĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai nĩ inĩrwo na rĩu bana mwarege kũina no atue mahiga maya ciana cia Ibrahimu imũgocage. Mbona magombano madhabahuni? Imetoka wapi magombano kwa madhabahu? Maana hakuna ufunuo, hakuna revelation, hakuna revelation, hakuna ufunuo, hakuna mwelekeo. Niki gakenge nĩ koirwo wĩ toro na gĩthũri-inĩ gĩaku hakĩigwo maiti. Rĩu wĩra waku nĩ kũgega, kũrora na stress na depression. Ĩndĩ kwĩrehe mũthuri mũndũ onire nĩ mũhonoku arĩtie na thimũ ũguo, arĩtie na thimũ nguonie nĩ ũkũhe thimũ ĩtarĩ, arĩtie na thimũ ũguo ũrĩa mũndũ aragia na thimũ. Eh, ĩyo ti thimũ, nĩ mũndũ ũrarakara. Ehe, atĩrĩrĩ, iyo ũkĩhenia ira ũrahenia ũmũthĩ nĩ kũhenia ũrahenia. Ndakũria atĩrĩrĩ. Depression. Na nĩ mũthuri wa kanitha. Ũkanjane. Ũka wacira. Wainaina ũka. Rĩu ndĩrenda mũrore. Andũ acio marũgamĩte. Rorai na kũrĩa. Tondũ rorai andũ acio. Nĩ kĩorere, nĩ kĩmenyithia gĩa kĩ? Kĩorĩa bũrũri ũyũ wĩna ng'ara. Wetarora boy icio. Atĩ na aya nĩo athuri arĩa ndĩhokete gũkũ. Atĩ athuri arĩa mangĩnyitĩrĩra na tũthiĩ handũ nao. Ona kũingĩra gwiki atĩ nĩ mahoya. Tiga mahoya morimũ. God needs you. Your health is needed in any ministry. Your health is needed in any ministry. Rĩu aya ingĩingĩra handũ nao atĩ nĩo tuoka nao, ingĩamba kũingatwo nĩ athuri. Na wauma na gũkũ nja. Eh, wauma na gũkũ nja Bishop Bishop Mũthere. Ũkĩrũgame. Petiko. Nĩwona rĩu athuri ũrĩa makoragwo mahana. Nĩ ũkũrora nĩ ũkũrora rora haha ũũ. Koka Bishop rĩ. Petiko Petiko rora wega. Nĩ ndũkũrane. Rĩu thuri ta ici nĩcio cionekana gũkũ nja. Ĩ, nda ndaiki ndaiki nĩ ta county. Kũu thĩinĩ kwĩna nginya parliament, gwĩ kwa passport, wabici cia CDF, moro, gwĩ gwa sports, yani o nĩ kũmeria hameria, tiga kũmeria. Rĩu nawe ona marũngiĩ hau, mũndũ nĩ aroka na kũndũ kũu kwĩna ona ona kwĩra kwĩna andũ, kwĩna ona ona nĩ andũ arĩa me hau. Nona nona andũ arĩa me hau. Tarũgamai inyuĩ erĩ. Rĩu ningĩ gũthiĩte andũ ta aya nĩ tumi. Nakĩo ngoretwo ngĩgeria gwĩka mweni counseling at least for the imaging of the church. Nĩ ũndũ wa image ya kanitha. Jaribu gũkura bwana nĩ ũndũ wa image. Tondũ andũ no makuonage makona priesthood. Makona nĩguo tũkoragwo tũhana wa mũyũ wa mũyũ. Kamĩrĩ at least for the image. No rĩu nĩ ũru ningĩ kũhana ũũ na wareti nĩ nũme nĩ mbũri. Ti ningĩ ndĩrĩ kĩndũ. Atĩ rĩu tuga andũ ta aya rĩu no twĩcire atĩ haha thaa ici tũrenda gwaka cioro mwena ũyũ tũrenda 400,000 ũkorwo wĩrĩte harauma igana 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 ũnjĩte ng'ang'a kĩrehe kuoneka nĩ rwĩmbo eh iya ida mũtumia Pastor James nĩanengera wanu no ĩ muoroto wa kũngiria na ndigũkira Kũhakwo no kwamba kũiga. Njoke njarie. Thank you. But eh ndangĩruta onaki atĩ aria tu aria tu. You need, you see, aranjĩra thiĩ na mbere tu aria atĩ nginya arĩhutio. Na ĩno nĩyo ngomera ĩ kanitha. Atĩ no hutie mathaa merĩ atĩ mũndũ atarĩ arahutio. Korwo kĩhutagio ha? Ngai arotũcokeria riri wa tene. Ngai arotũcokeria indo. Ngai arocokia riri wa kanitha. Ngai arotũcokeria. Ngai arotũma njamba ici cihũrie nyama. Na irute mawĩra na marũme moko. Eh? No kaĩ Ngai no mwega atĩ ndona njane ciana ciana igĩrĩ. Tũkwĩhoka tu no njane thank no, it's okay. It's okay. Ngai nĩ ateithie hatigakorwo guoko kwa MC Daddy. No nĩ wega. Jane. Jane. Jane aki. Akajehitha akanyumĩrĩra na tu. Anyway, Ngai nĩ mwega. I say the baby is coming back. Any relationship that was valuable to you and you lost it, I say it is coming back. Ngai aromũhe nginya riri wa mũkĩonwo na maitho. Riri wa kuonekana maitho. And let me tell you as I finish, ona mangĩoya kĩndũ gĩaku mathiĩ nakĩo rĩ, Ngai nĩ akama confuse whoever, na ndĩrauga ũguo ndĩ mbere ya Ngai, whoever is possessing your possession will be commanded tonight to release. Mũndũ holdete kĩndũ gĩaku, we call now. Yes. From east to west, from south to north, get it released back to you. Can I preach to you? Maire kana rũĩ getagwo Musa, tondũ nyina wa Musa aciarire na mbara o hĩndĩ ĩrĩa Herode akorwo atangatha, bishop, Firaũni akorwo atangatha twana twa tũhĩĩ tũragwo. Oh my God, nyina wa Musa akĩoya gĩkabũ ta gĩkĩ, agĩthinga ng'arami gĩtikaingĩrie maĩ, agĩthiĩ rũĩ ũtukũ, agĩtonyana nĩ rũĩ rũnene gatagatĩ ka mathanjĩ, agĩthiĩ akĩiga kana gatagatĩ ka mathanjĩ. Ndĩrenda wone mũtumia ũcio agĩkiss kaboi gake atĩ mbaĩ, ndoĩ kana nĩ makonana rĩngĩ, ndoĩ kana nĩ agakona rĩngĩ, na nĩ atunywo nĩ constitution kana nĩ watho ũrĩa warutwo nĩ president. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, arĩa matwaragĩ matatunyĩtwo twana ũtukũ nĩ mahithĩirwo kũrĩa atunye biũ, gakoywo na gakaigwo gĩthũri-inĩ kĩngĩ, na kũrĩ gake ke rũĩ kũhithwo kahithĩtwo, no o twĩrĩ they are coming back. Oh yes. Ona we harĩa rĩtwa rĩaku rĩhithĩtwo, ona kana nĩ mbica ciaku ithikĩtwo na gũkũ thĩ, Ngai nĩ akaumbũria kĩu na amũcokerie riri wa thuri. Oh yes. Ũrĩa ũtũmaga mũthuri atambũrwo, ũrĩa ũtũmaga mũtumia aheke gĩtĩo, ũrĩa ũtũmaga kanitha ũrũgame, God is bringing it back. Nyina wa Musa atigire mwana hau akĩinũka, no mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ, tondũ ethire akĩra kairĩtu kake getagwo Miriam, harĩa ndahitha mũrũ wa nyũkwa rĩ, ndĩrenda ũrorage na ndũkarore so direct, tondũ he handũ ũngĩrora andũ mwende kuona nĩkĩ kĩu ũrore wendie mwana. Ũrĩa ũgwĩka we wĩtue nĩ gũthaka ũthakagĩra hau o rũcinĩ, ũthakagĩra rũĩ-inĩ. Rĩu Miriamu arokaga gũikaria mwana wao, agoka na kamũkanda mabirikani mabirikani, arũgaga ũguo namba 28. Ai, no arorete Musa ũguo, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kinya, no nĩ mũkwa ararũga na kũrũga karĩa kandama gagũikio, karũga kagarũrũka kaikĩigo karũga ingĩ ũkoya. Ũcio nĩguo wĩra Miriamu, no nĩ mwana wao araro. Ndĩrenda gũkwĩra ona thaa ici wona maũndũ My marekĩka God. around you, kwĩna araika mararora harĩa kana gaku karĩ, the angels of God, na nĩkĩo ũtanakua nĩ COVID, he mũraika ũrarũgarũgaga. Na nĩkĩo ũtanakua nĩ ya kerĩ ona ya gatatũ, na nĩkĩo nĩ ĩrĩa ĩho ndũkua. Ona mono ona wona ta matarakũrora. Ona wona ta matarakũrora. Nĩ kũina maraina. Ona wona ta matarakũringĩro, nĩ kwĩrwo merĩtwo matikarore direct nĩgetha thũ ndĩkone harĩa ũrĩ. No mera- Basi no marakũrora ona wona to matararorwo. Wakora. No ũrarorwo, tondũ rĩmwe mũno onaga Ngai tataramũrora. Ĩ Miriam arĩ mwĩre ndũkarore direct, nĩ mwaraika no makorwo megũkĩrũgaga marora tondũ nawe ũranegenera na gũkũ. Horera, horera, nĩ ũkuona ũrĩa gũthiaga. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya, mwarĩ wa mũthamaki akĩingĩrwo nĩ confusion, akĩremwo nĩ gwĩthambĩra bafu yake, akĩremwo nĩ gwĩthambĩra swimming pool ya state, akĩigua o kĩũndũ gĩa gũtubĩra ta kĩhĩ maĩ-inĩ rũĩ iganjo. Mathanjĩ-inĩ. Mwarĩ wa mũnene agatubĩre mathanjĩ-inĩ, aikĩirio confusion nĩ Ngai, atige swimo na bafu na jacuzzi, aikũrũke athi rũĩ tondũ nĩ mũtũme. I am telling you, harĩa hothe wahithirwo Tũmana. kana indo ciaku ihithĩtwo, Ngai nĩ egũ confuse mũndũ. Gũtikũmakania ekumana nakũ, kana ekuma Eldoret, kana ekuma Pakistan, kana ekuma India, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũrekĩka. He mũndũ ũkũhithũria ministry yaku, health yaku, indo ciaku. Ah! Nginya thayũ waku ũrĩa mũhingĩra handũ gĩkabũ-inĩ. Mũirĩtu ũka akĩingĩra rũĩ ena bodyguard ciake cia irĩtu cimũrũmĩrĩire, akĩingĩra rũĩ. Can you imagine? Ngai ũrĩa wa directĩte ihiga rĩa Daudi rĩingĩre mwanya-inĩ ya nguo cia cia Goliathu, akĩdirect mũirĩtu ũyũ, akĩhũra maĩ papa pupu papa, arathiĩ agatĩtwo nĩ roho, agatĩtwo, akinya akarũgama, kauma kaigua ndiganĩtie gũcwim, agĩcoka rĩngĩ ũguo, agĩcoka akĩhũra maĩ papa papa. E haha rĩ, akĩona gĩkabũ hau, ti gũcwim gũthiĩ rĩu, agĩsuspend gũswim, agĩkunũra gĩkabũ, agĩkora kahĩĩ gathaka. Biblia yugaga tondũ karĩ gathaka nĩkĩo nyina akahithĩte. Because he was handsome, thus his mother hid him. Oire gĩkabũ, akĩra airĩtu aya atĩrĩrĩ, handũ ha kuga nĩ mwana wa Wahibirania, augire nĩ ndegĩra kana, akĩũn kana, kĩinũka nako mũciĩ, gagĩtuĩka gake. Nake Miriam ũyũ ũkũrũgaga na mũkwari akĩona kana nĩ koywo, agĩteng'era he mũirĩtu ũyũ, akĩmũra, "Your Highness the princess, hey, anga nĩ wagĩa kana?" Na nĩ mũrũ wa nyina. Nake akiuga, "Ĩĩ, no ngwĩciria nĩkĩo ũmwe wa atumia a Hibirania marahithĩte rũĩ gatuĩka gakwa." Akĩthiĩ na mbere akĩmũria, "No wende mũndũ wa wĩra wa kũrera?" Akiuga, "Ĩĩ, he mũndũ ũĩ." Akĩmwĩra, "Ndĩ mũtumia njũĩ na haha haitũ angĩkũrerera mwana onawe ndũngĩtĩkia ũrĩa ũngĩrerwo mwana ũcio, angĩkũrerera kangĩhana ũũ." Nake mwarĩ wa mũthamaki akĩra Miriamu, "Thiĩ ũmũrehe, no mũrehe narua kuma rĩu e wĩra." Miriamu gagĩteng'era, gagĩteng'era nginya o mũciĩ, akĩgĩra nyina o ũrĩa waciarĩte, agĩũka nake amũkuĩte, akĩra mwarĩ wa mũthamaki, "Mũtumia ũrĩa ngwĩrire nĩ ũyũ, kana nĩ gacoka, mwana nĩ acoka, mwana nĩ acoka, mwana na nyina rĩu, mwana na nyina rĩu, mwana na nyina rĩu." Auga mwana na nyina rĩu. Mtoto wako na mama yake. Ona kana nĩ atĩa gũthiĩte, kana nĩ kũgũrathirwo, kana nĩ mũthanja-inĩ, kana nĩ rũĩ-inĩ, mwana na nyina rĩu. Gĩthũri-inĩ kĩa nyina e muoyo. Mwana na nyina rĩu. Nomenya haha nĩho hakoragwo maũndũ marĩa rĩu rĩu ngwĩraga Ngai na rĩthigithigi, marĩa ngwĩraga Ngai na rĩthigithigi. Ngai ndũnjigue ũrĩa ndĩrakwĩra, Ngai na rĩthigithigi, atĩ thaa ici Musa ena ũ na ũrĩa ũgũthakaga mĩthako nĩ mwarĩ wao, no gũtirĩ mũndũ. Ũmũthĩ tũraikia confusion kambĩ ciao, kambĩ cia thũ citũ, kambĩ cia thũ cia huduma, kambĩ cia thũ cia Herode, iturĩro rĩa mĩrimũ kũrĩa ĩturagĩrwo, kũrĩa rũmena rũthondekagĩrwo, tũratindĩka nginya kuo. Kĩrĩa gĩothe gĩkuo tũgĩtindĩke kaimba-inĩ, tũburi-inĩ, nakĩo kĩrĩa kitũ gĩathire rĩ, we possess back. Ti niĩ ndikenaga ta tene, ndirĩaga ta tene, ndionaga ũndũ mwega ta tene, ndihunjagia ta tene, ndinaga ta tene, ta tene, ta tene, ta tene, ta tene. Mwana nĩ aracoka, aini, mwana nĩ aracoka. Ĩ COVID nĩ ĩrahũrire wĩra, tũtiraruta mawĩra ta tene rĩu, gũtira ti kwega, ti ta ũrĩa kũrarĩ tene. Economy ĩ igũrũ, ti ta tene. Ĩ anga bũrũri wĩ thĩ, ti ta tene. Kwĩna inflation, ti ta tene. Mũtu wĩna goro, ti ta tene. Iria rĩna goro, ti ta tene. Maguta mena goro, ti ta tene. Ndĩrarĩria Kenya. The baby is coming back, the baby is coming back. Mwana nĩ aracokerera nyina, mwana nĩ aracokerera nyina, na rwĩmbo rwa ndihana ta tene nĩ rũgũthira, ũriugaga nĩ ũmũthĩ ndĩrona Ngai, ngaigua Ngai, ngahutia Ngai, na ngaigua Ngai, na ngona Ngai mũnene, ti ta tene, nĩ ta rĩu, ni leo. Leo. Ndĩrauga nĩ rĩ? Lelo. Atĩ nĩ rĩ? Lelo ni Lelo, lelo ni lelo. He mũthuri ũinaga ũguo, augaga mũthuri ũinaga ũguo, nĩ mũmũĩ? He mũthuri ũinaga lelo lelo ni lelo, no akorwo akĩenda kuga leo. Ĩkĩtie ararehwo kana kena rĩtwa Musa, arabu rĩ agatiga aheo instructions, "Madam, mwana ũcio arĩe spaghetti na nyama icio cia hau minced, minced." Na ũcoke ũmũhe iria rĩu rĩ hau imata. Ũhe mwana irio na iria rĩu rĩkamĩtwo piwa nĩ ũndũ wa mwana rĩkarutwo kĩrimũ. Mwana ũcio ngore ahũnie. Gĩtie Akamwĩra, njigue. "Thank you, thank you, your excellency." Akĩhũra kona ũguo mwarĩ wa mũthamaki rĩ, nyina wa Mutha akoya iria akahũra mwĩrĩ akahe mwana nyondo. Hey! We nĩwe ũranyua, akarĩa minced meat akahe mwana nyondo, erĩ no kwagĩra. Ũguo nĩguo Ngai agwĩka. The baby is coming, the baby is coming, my baby is coming, my baby is coming. Wee! Oh, how I wish laiti ni Hey! I wish I knew. Wokithie na ũrĩe kũu na ũrĩhwo. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Arĩa mecirĩtie nĩ wathira, arĩa mecirĩtie mwana waku nĩ athira, huduma yaku nĩ yathira, vision ciaku nĩ ciathira, rĩu nĩ mamenye ũũ megũtungata kĩoneki kĩu by fire, by force. Hey. Haya, kũrĩ andũ Ngai athaga waiganjo, kũrĩ andũ Ngai athaga kĩa hinya magũteithie, si kwa sababu anakupenda. Ah, ah. Karĩ atĩ Jusufu nĩendete mĩrĩ harĩa amenyeire na ihu ai atĩ nĩkĩ ekaga nĩ kweherera rĩrĩa amenyire ena ihu na ti rĩake, akĩeherera. Eunice, nĩ andũ igana matwehereire nĩ ũndũ mahuti mao. Eh, ona huduma-inĩ kaĩ niĩ ndiganĩirio maita maigana wa rwĩnu ĩ tondũ ihuti rĩake nginya kamera-inĩ. Nĩkĩo tũkwendete gĩthima na Ngai agũkũhe beba nginya Facebook, nginya Instagram, nginya Twitter, nginya iria iroka thutha ũyũ. Ngai arokũhe beba tondũ andũ acio rĩ nĩ kũnũti manũtaga ihuti iti rĩakwa. Mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ Yes, Lord. Nĩ harĩ atumia magacoka haha Shall be back. Kuga nĩ wega, kuga the baby Is back. Is back. The baby is back. Kũrĩ magoka mauga my health is back. Is back. Kũrĩ magoka mauga my business My business is back. Is back. Kũrĩ makarogoma mauga my marriage My marriage is back. Is No nĩ back. kũrĩ megũka haha mauga maithori makwa nĩ mathiru. Rĩu ndirarĩra rĩngĩ, nĩ nyonete cia kũrĩa na cia kũigana. Oh, hallelujah. Naongea kama nabii U mwaminifu Bwana. Aliyesema kesho panapo saa hii Oh, yes. bei ya unga itaanguka. Naam. Na mimi nasema mwaka ujao panapo saa hii utatoa ushuhuda. You give a testimony. Yes, my baby is back. Oh God. Uga, my baby is My back. baby is back. Mtoto wangu amerejea. Amerejeshwa. Amerejea. Siku ya urejesho. Okithirie mũriũ na akarĩhwo naya matiamenyire Musa nĩwe wongithagia. Maithori manyu marokinya mũthia, maithori ma atumia marokinya mũthia, gwĩthikĩra gwa thuri kũrokinya mũthia. Ngai arotũhe mayũ na indo na thayũ. Kĩrĩa gĩothe kĩorire mĩaka 10 mĩthiru, mĩaka 5 mĩthiru, mwaka ũmwe mũthiru, twagĩtia rĩu atĩ gĩcoke thutha. Nĩ kũrĩ andũ megũtũũra mahana kanyoni kĩho gĩtagwo ngware, eh? Ngware tondũ worimũ wayo ĩthiaga ũguo ĩgakora matumbĩ gĩthaka ĩtekũmenya nĩ manyoka. Yona nĩ matumbĩ ĩgakomereria. Makinya thikũ cia gũtũrĩka matituĩkaga ngware, tumaga twĩ tũnyoka tũkahũra gĩthaka ĩgatigwo ĩtarĩ rũciaro. Kũrĩ andũ Ngai augire makomereirie indo cia andũ arĩa thingu atĩ mahana ngware, nĩ matumbĩ ma kĩndũ kĩngĩ makomereirie. Ũmũthĩ ũyũ Wacha ũrĩa maendelee. ũkomeire biacara yaku Ii. ĩrotũrĩka rĩu No na ĩgũcokerere. Ũrĩa ũgirĩtio ũhike ĩrotũrĩka rĩu na kĩhiko gĩaku gĩkinyanĩre. Ngai arotũma wa gũkũhikia kana wa kũhikĩra o kũrĩa kauma aswimu ta mwarĩ wa mũthamaki nginya kinya harĩa ũrĩ. Oh, hallelujah. Ngware ciothe iria ikomereirie kĩrĩa gĩ gitũ rĩu kĩrotũrĩka, kĩrwanjia gũtũrĩka. Yes, Jesus. Gĩgĩcokaga kwao na gĩatũrĩka gĩcokaga kwao harĩa Musa arathimĩirwo. Acokeire andũ ao. Ona ndacokereire nyina tu, acokereire Ahibirania, Urejesho. acokereire Isiraeli. Urejesho. Akĩmakua, akĩmaruta ũkombo-inĩ, Akĩmakũra. akĩmatwara. Urejesho ni sasa. Ciana nĩ njoku. Yes. Tũrahunjĩirio nĩ Bishop Mũthee, mũndũ ũmwe warĩ mũnabii mũrũgamĩte o ũguo agĩkua ena thirĩ, cihĩ ciake ikĩgĩrwo na nĩ gũtahwo ciratahwo ihĩ igĩrĩ. Mũthuri agĩũka akiuga, aya na ũyũ na ũyũ, mũrũme guo agĩkua arĩ na thirĩ wakwa na ndathi kwĩrĩha naya. Wa mbere, mũndũ agũtunyĩte mwana agũtunya rũciũ, tondũ aya matikahikania, tondũ ngombo itirĩ rũtha rwa kũhikania, na matigaciara, ngombo itirĩ rũtha rwa gũciara. No athire hikio nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũu rwamatahire. Rĩu ciana ici ciarĩ cierĩ tu, na nĩ cia mũtumia wa ndigwa, na mũrũme arĩ mũnabii, na nĩ ciagĩrwo, no nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũnabii ciana itiathire kũndũ. I say this because of the word of the prophet. Of the prophet. Because of the word of the prophet, Watoto hawaendi the kokote. boys didn't go anywhere. Ciana icio nyina akĩrwo athiĩ oe mĩtũngi ya ndigithũ cia maguta, ahoe itũra natuo tũguta tũrĩa tũnini arĩ natuo, anjie gũitĩrĩra mĩtũngi-inĩ ĩyo nginya marĩigana, yani nginya ndigithũ iraigana. Ũtonga wake warimitirwo nĩ ndigithũ iria abondire kuoya. Akĩrwo warĩkia ũguo ciaihũra, agĩcoka he mũnabii akĩmũra, ndigithũ ciothe nĩ ndaihũria namo maguta nĩ matiga kuma. Akĩmũra, thiĩ wendie ũrĩhe thirĩ ũcio. Oh God. Ndũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ mũnyitĩre ihee ciake nĩgetha atunywo nĩ ũndũ wa thirĩ, nĩ ũndũ wa kũmenwo, nĩ ũndũ wa rejection, mũndũ ũkirie gũthinĩkanio Oh, yes. in a relationship, nĩ gũkua akua, marriage nĩ gũkua akua, Oh, yes. na wĩroreire ĩgĩthira, wĩroreire ũgĩtahwo, makanitha marĩa marakua kuma hĩndĩ ya COVID. Oh, yes. Ndanĩrĩrwo ũmũthĩ, Yes, Lord. the Yes. boys are not Those who going. are faithful. Maana u The Bwana. boys are not going. Oh, yes. Stand like that woman. Thirakĩra mũnabii, mũthuri wakwa nĩ mũrutwo waku, no ciana ciake nĩ gũthiĩ irathiĩ. Ndarũgama haha kuga ũguo, nĩ ũtungatĩte Ngai mĩaka mĩingĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũraruci, gũtirĩ mwana waku ũrathiĩ. Ndũgetĩkĩre ciũre. You are losing nothing. Kama onera ũcio mũrigainie kũrĩa nduma ndakũhunjia, mwĩre you are not losing. Ndũgetĩkĩre. I tell somebody, you are not losing. Losing anymore. I'm not losing. Mwĩre nĩ ũrarucĩte, Ndĩrarucĩte. no ti rĩu. No ti rĩu. Ndũgacoka hau rĩngĩ. Ti rĩu. Ti rĩu. Mwĩre nĩ ũragaga, Nĩwagaga. no ti rĩu. No ti rĩu. Nĩ ũrarĩ mũmenanie, Warĩ mũmene mũno. No ti rĩu. Lakini sio nĩ sasa. ũrarĩ mũturume, Warĩ mũturume. no ti rĩu. No ti rĩngĩ. Kumania na rĩu rĩ, My God and my the God. baby is Jinsi mine. mwaminifu. The baby is not going. The baby My is not- boys are not My going. boys are not My going. ministry is not My dying. ministry is not going. Ona arĩa moja ya bũrũri, ugai, ugai handũ-inĩ hao ndikũndipotwo. Ndikũndipotwo. Ugai handũ-inĩ ha andũ aitũ, Yes, andũ arĩa aitũ. me Amerika, Arĩa me arĩa Rũraya. me Dubai, Arĩa me Dubai. ndikũndipotwo. Ndikũndipotwo. We gũkũ wandehire Ngai, Wandehire gũkũ Ngai. ũndathimĩre kuo. Ũndathimĩre kuo. Uga nĩnguona visa. Na nĩnguona visa. Nĩnguona maratathi. Nĩnguona Na maratathi. gũkũ ndikuma. Na gũkũ ndikuma. Na mwaka ũyũ ũroka. Na mwaka ũyũ ũroka. Ndikariganĩrwo. Ndikariganĩrwo. Gũcoka haha. Gũcoka. Wandirikanĩire. Njoke njuge nĩ wega. Imanueli wa Ngai. Imanueli wa Ngai. Kwĩra nĩ ũndirikanĩte. Thank you, Jesus. Rabasheketerirandarabo. Mribikushi. Rebo shetererirandarabo. Mtoto haendi popote siku ya leo. Uzao wangu huendi popote. Maana Bwana In huwa- Jesus' name. Sikiriangiriba. Angĩkorwo mamu wa Musa nĩ acokeirwo nĩ Musa na akĩmuongithia, ona inyuĩ nja igũcokererwo rĩu. I receive it back. Roho wa Ngai, nĩ ndanyita mateka Na nishaipokea. confusion yothe Nishaipokea. thĩinĩ wa nyũmba ĩno. In the name of Araika Jesus. Ngai, ndamwatha mũikare kona ciothe, ikara kona ciothe. As you watch I'm over taking us, charge. O Rĩu ndĩrenda kũ arrest, Roho. ndĩrenda kũ arrest roho wothe, roho wa rejection wĩ thĩinĩ waku, kĩimba gĩothe, kĩimba gĩothe, kĩimba gĩothe. Nĩ kamata tũragĩkamata, nĩ kũgucũrũria tũragucũrũria tũimba tuothe twĩ ngoro-inĩ, ũru wothe wĩ ngoro-inĩ. Araika Ngai, rutiai kona ciothe, hururia ngoro ici, hururia ngoro ici, hururia meciria maya, hururia na mabobi. Tonya gĩthima gĩkĩ we, eya ithima ici, eya ithima ici, eya ithima ici, eya ithima ici, eya ithima ici. Roho wa Mungu aishi hai. Eheria mĩrimũ yothe, ingata ndaimono ciothe, ingata rũmena ruothe, ingata ũrogi wothe, Wafukuze ingata wote. mĩthaiga yothe, Yes. ingata roho wothe ũtaumanĩte nawe. Kuze maroho. roho zote Cokeria za andũ aya kifo. kana kao.